Mutumia mwe uria ni nyina wa ciana ithatu kuma Kiambu Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua ni agumirwo ni moritu thutha wa kurwara murimo uri na kiriga na uria tumite nda yake kuimba na njira nene. Keziah Nyambura augite thina ucio wanjiririe ta wimbo munini na ugicoka kuneneha ona thutha wa kurigitwo thibitari-ini wa James Kariuki Karau na PGH Nakuru. Agumirwo ni uritu kuona ni arabatara guthinjwo thibitari-ini munene wa Kenyatta no indi wagi wa mbeca nigugiritie akorwo akirigitwo na riu agumirwo ni thina munene wa ruo o hamwe na kwamukwo ni andu. Kahinda-ini gaka ari moko-ini ma mwari wa nyina uria ukoretwo akimutungata guku ciana ciake cikirerwo ni cucu wao kuona ni ciragithinikaga kimeciria ni kuona uria nyina akihana. Ni ndeto ikiri na kiha mutumia ugwitwo Keziah Nyambura uria wikiri na wimbo wa nda munene muno kuma kuria Kiambu Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua uria aragithie na mbere gukorwo agitungatwo ni sister yake mwari wa nyina na agikorwo ciana ciake igitungatwo ni mundu ugwitwo cucu wao. Wona ciana ici ni ciragikara na kimako kingi muno makiria ni agerete gukorwo agithie thibitari-ini wa JM Kariuki Karau na PGH Nakuru no ndakorirwo agiteithika kuria akorirwo akidirectwo athie thibitari munene wa Kenyatta no kahinda-ini gaka ndarĩ na uhoti wa gukorwo agithie Kenyatta na gukorwo agikwo operation ni wagi wa mbeca. Ni ndeto ikiri na kiha muno na kuria akenya makorwo makigumiria andu a wendi mwega na makorwo makiugo hena ta uyu aikorwo akiandiko na Paris Muthoni akauga Ngai igwatha ta uhonie mutumia uyu twaguthaitha na Alex Njoroge akauga Mwathani honia Keziah Nyambura twaguthaitha na Elizabeth Munyori akauga Ngai witu ni uhonanagia twakwihokera mutumia uyu na Ngunyati SK akauga Ngai uria wahonirie na akigitira guthinjwo gwakwa na ukuhonia in Jesus mighty name daria ohonio iguru yaku ndari ohonio iguru yaku na mundu gwitwo George akagoi Ngai huyu sini Nyambura bibi ya Mariko Mwathani ririkana uria twana gutungata ngaru turi airetu umuhonie tu Jehova na Hana Njoroge akawa God have mercy on him akipole sana mama trust in God and atakujibu kwa maombi. Na Isaiah Mwangi akawa just a suggestion to you people, why don't we contribute no matter how much you have and it will go a long way to assist her. Na mudogo to Florence Jega akawa God have mercy on her. Na Liz akawa she is my sister, God have mercy for her. Na Nikki Joki akawa God of mercy have mercy on her and heal her. Na Zipora Maina akawa adu anyado arwa kihoyaga Ngai amuhonie neto munyetireire na mbeca cia guthie thibitari na inamba iria agikorwo agikirwo kiria mundu egukorwo akiona na Hesba Alberta please Lord remember Nyambura, heal her just the way you healed the woman with the issue of blood. And Apostle Hilda kauga Mwathani Ngai riko ni thawa maundu na Gladys Muyaki akawoye ma heane namba tutumire wa 50 wa igana athie thibitari miaka iyo ni miingi na ni minoga ni ya minoga iyo yothe getha mutumia anogagio ni hu uri uyu araigua atia Ngai witu korwo ukimuhonia. Na Patrick Kamau akauga we kari nako andu aitu hope sio mtu anafanyia hivyo aki. Na Doris Maina akawa God have mercy and heal her. Na mundu gwitoka Wini aikorwo akiwa till number to change ya matibabu. Na Purity Kaji akawa mercy on her. Na mundu ogwitwo Lilian Jerry akawa Jehova Ngai twa ciana ciaku na tuwe na maritwa maitu Mwathani maruo ma andu aku tingikumaga na thutha Jehova ni twaguthaitha ringo ni tha cia mwarigo umuhonie na umuhererie giconoko. Na mundu gwitwo Sami Puri akawa receive healing in Jesus mighty name amen. Na Nancy Gafura akawa Mungu mpe nguvu. Na Rogori Geshuhe akauga dear Lord have mercy. Na Samuel Gitoero kana Gitero aikorwo akiuga woi God have mercy on this mother, please her children need her more than before. Na Penina Gafusi akawa woi Lord have mercy and stretch your mighty healing hand on her, speak a healing word upon her body. And David Lucy Junge akauga ati aligonjeka 25 years now na kuna viongozi huko so sad. And Faith Bogo akawa God intervene and heal her.
na Lois Joseph agĩkorwo akiandĩka mũhwa wake akagĩkorwo akiuga oima niasukue niye niliona karibu na koja siku ingine alichoacha maswali mengi God na masiha gari akawa may God have mercy upon her na Faith Mutura akawa may God heal her in Jesus mighty name na Rahab Gige akawa may God heal her IGN na Jacinta Jiroka oiga magai oyo ni makira ni okira mutumia oyo mwathani na njira ya mwanya ngumo no gosin igocokerera na mundu wetwo Grace John akawa heal her Lord boye na Ann Mutu akawa may God have mercy on her ni Mary NK akawa amukira honio thini wa ritwa ria Jesu na Veronica Shegaiki muho wake wa mwiso agĩkorwo akiuga God have mercy nete twekire na kieha muno kuria mutumia uyu akiri na wimbo na wa kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua tumenye kundu guku kwina andu ana siasa kwina mubunge kwina women rep na kwina nginya governor na senator matiragikorwo magiteithĩrĩria mutumia uyu na kuragikirikana gukorwo arwarire kuma mwaka wa 2022 kana 2020 sorry arwarire 2020 na no agikorwo agitindikana na wimbo uyu wa nda gukuru kwa Mwangi wa Mohoro ni no nguhe na gitio kinene witikire gukorwo subscribe thini wa channel ino itu niga twagikoragwo twikinya rimwe mbere gukorwo gutwikurehera maria marathi na mbere gukorwo makiandika guku thini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya.